Akiaria hindi ya kunyabara wandikithia wa SHA kuri aikari Gashororo mwena wa Juja, mwandiki munene ministry-ini ya ugima mwega wa mwiri Mary Muthoni augite ati Akenya amwe matiri marataukirwo ni murutire wa wira wa mubango uyu, akiuga ati mubango uyu uguteithiriria Akenya ikiro ciothe kwamukagira motungata maingi makiria mamwe mamo maria matarakoragwo mutaratara-ini wa NHIF. SHIF ni enhanced NHIF ni ria NHIF yari ya mbere no tukongerera maundu maingi muno kuu thiini niguo andu mabote kuthondekeka wega na tugakorwo tuna kigina kingi kiretwa emergency chronic illness na critical illness fund. Athiite na mbere na kuga ati thirikari ni irakorana kuri na morito mathiite na mbere na kugomera muingi, akiuria mathibitari maria mateyandikithĩtie kuheana motungata na kandi ya SHA gwika guo, akiuga thirikari ni huthitie wandikithia wa muingi kugerera atungati a muingi kana CHPs. Tirarega kwina challenges na ndeta thirikari ni ngu confirm kwina challenges na ni uboro wa ma andu ni mathiete thibitari kungi makerwa macoke mucii na nikio ndiroria ene mathibitari matikere mundu onoriku acoke mucii kora ni thibitari iria ite contracted thiini wa Social Health Authority ni matuike contracted niguo matige gucokithia andu mucii no yo tena contract nani ndungibota go claim mbeca iria wagirwe ni go claim. Mayamukitiriri muingi mwena wa Nyeri ugite uthiite na mbere na kugomerwo ni morito ma mutaratara wa SHA, makiuga ona maraguneka ni undu wa aria makoretwo magitabania kambe cia urigitani utari marihi. Ria urehire nyamu no wetwo SHA na ugathi thibitari ukerwo ati anga wambe ucoke dispensary, anga wambe ucoke anga level 2. Riu andu ni makorwo mari disappointed muno ria urehire na ndurathie kuria gona urigitani uria ubati ukorwo ukiona. So people are very disappointed na makaga wiki nikio kuona andu makiumiria ugu kwena maundu megie free screening. No rihinda riri ni kuri na mathina tondu ugigakinya ni uguthondekwo ona amwe ni marahurukira ite-ini. Indi atabania a kambici maugite hari na bata mutaratara uyu kurungwo amu kambici no ciage kuhinyia mabataro mothe ma ugima mwega wa mwiri maria muingi urabatara. Free medical camp tutingiuga no inyihie no through the advices tondu niguo na nutritional advices iraheanwo thiini wa thibitari ici. We have nutritional counselors meguku ni makuhota gutara aikari a Nyeri onokorwo ni tongoretie hari lifestyle diseases mundu no agie ka advice tondu agia na information niyo ni akuhota guthie na mbere na mirei urei wa indo iria ciagereire. Ministry ya ugima mwega wa mwiri yugite ni haririirie kung'ethanira na morito maria makoretwo magomeire mutaratara wothe wa SHA. Ngiribotora Inooro TV kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Weru wa Mwangi.